Muciĩ nĩ arongithia nĩ mũndũ anjũrie ekũ nyamũ haha ndarigwo rĩrĩ kana mũragia cia gĩthaka reke clarify ũroria ciakũ o cia gĩthaka kũrĩagwo nawe ndĩciragia no nĩ ndĩaga cia gĩthaka Nituga kwa hĩndĩ waciarirwo baba nĩtwaugirwo kĩrĩa na waciarwo kĩgũtũrĩ twarĩa mami wairĩtu nĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩngwendete mũno kairĩtu gakwa ningĩenda kũrĩra thĩ nayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkarũigua ciugo ici itirĩria mũno ciugo ici cia ndani na wacigwata nĩũgĩteithia wapi kelele ya Samido wewe Samido Muchoki ũrĩa nĩ mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi na ararĩ na performance kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Nanyuki na aragĩcanjamũra macambĩki na nyĩmbo ngũrani ngũrani na harĩ iria araperformire he rũmwe rũrathiaga ũũ: kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaugirwo ngĩminya na waciarwo ngĩgwĩta rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩngwendete mũno kairĩtu gwakwa ndingĩenda gũkorĩra thĩ na kweri irathimo ciumaga na mũciĩ ndakũhoya wĩigue ciugo cia dadi na wacigua nĩũgacenjia. Na rĩu kwĩ macambĩki marehete mawoni mao gũkũ comment section ta Davido nĩacangĩire na akauga nini Samido anabonda, nake Phyllis nĩaugĩte Samido sasa ni Davido wa siku hizi, nake Rose nĩacangĩire na akauga that was amazing na agekĩra love emojis.